nyende turirikane oro hanini tu gitumi kia Jesu gutukwira mutharafaini na tukuririkanio ni Isaia 53 muhari wa 5 mandiko makigatiriri no riri ati hagirio ni undu wa mehia maitu akihurwo oru ni undu wa ithui ihera riria aherithirio ri nario ri nirio ria tureheire thayo kuhurwo kuria hurirwo ri niguo twahonire rituriithe witu rirokigocwo maya ni maundu mamwe ma maria ekirwo ni tondu witu muthenya wa umuthi hau kabere nigukwirite wega ta wega ati shaitani kiria ekaga athiega mbere ya Ngai hindi ciothe na agatuthithangira mehia maitu no Kristo arikia kwamba muteini nitukoragwo na mundu wa gutwaririria nitukoragwo na thakame ya gutwaririria hindi ria shaitani athie na arugama mbere ya Ngai na atuthitanga nayo thakame ria gukorwo yiteka muthenya wa umuthi ni werekagia gutwaririria na tungirora thiini wa mandiko mundu gutwo Ayubu mundu gutwo shaitani ni athire mbere ya Ngai na akianjia kumwaccuse na akimwira tiga ni indo irio muhete mundu ndangi gukorwo agikugoca na no thiguria kugocaga naguo na koguo rucini ona muthenya wa umuthi shaitani no athiega mbere ya Ngai gututhitanga arathi mbere ya Ngai ni undu wa Joshua akarugama hau ni undu wa mundu gutwo Musa akamwira ririkana ona ni oragire mwiri wake ti muthingu kuna no ni gutia Ngai kiroko kia muthenya wa umuthi tondu maundu macio mothe hindi meguthi na maugwo mbere ya Ngai rucini ruru rwega ni kuri nake kindu Jesu arugamagia na ciumeire maciake na thakame yake na nikio muthenya wa umuthi ni muthenya wa bata muno makiria amuo niguo muthenya uria tukuheo rutha rwa guthiaga mbere ya Ngai uyu niguo muthenya uria gitama gigwatuka uyu niguo muthenya uria we mu Kristiano ati we ni uhota kuhoya muthenya wa umuthi na Ngai akaga kuona mehia maku na nikio hindi tuhoyaga ndio kana ni uwi maite maige tuhoyaga na tukauga twahoya macio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikitha hindi twagwata Jesu Kristo thakame yake ikonekana na ithu tukaga kuonwo hindi twagwata Jesu Kristo uhoro wa mutharaba niguo koragwo ukionekana hagakorwo ati ti uhoro witu twaheana tu no ni uhoro witu twaheana na twagerera kwitukira Jesu Kristo uyu uratukwiriire uyu uratumire nie nawe twetu athingu kuna uyu thakame yake yaiteka iratwikire thakame ya gutwaririria maundu mega iratwikire thakame ya gututhambia mehia maitu na thiini wa Johana 19 muhari wa 30 Jesu ni arakinya handu akaga it is finished na niguyuragia nikiki ukiarwo it is finished nikiki ukiarwo nikithirite nikuronaga horo wigi kurika kwa gutukura ukomboini mama maundu maria augie it is finished nikurika wa gutukura ukomboini ni horo wigi hinya wa mehia ni watwikire wa kuragwo ni thakame ya Jesu riu mehia matikoragwo na hinya iguru ritu horo wigi prophecy kana horo wigi itagwatera gikuyu prophecy gukorwo kihinga mashuru maundu maria makoragwo makirwo it is finished haria mutharafaini uhoro wigi getama gwatuka na maita meri uhoro wigi shaitani gukorwo akihoto maundu macio mothe nimo marero it is finished haria mutharafaini na akenda gutiki muthenya wa umuthi ati na mathina maitu maige no meguthirira o hau mutharafaini muthenya wa umuthi okorwo we mwitikia hamwe nani uyu ni muthenya wa kwirira na kwira Ngai thakame yo yaku iyo twaragiria wega iyo itumaga hindi ria twarugama mbere yaku na twamigweta wehia witu wothe ugathengio twaguthaitha na twakuhoya muno makiria ati thakame yo ya Jesu Kristo iture iri iguru ritu muthenya wa umuthi nguririkanie twina mutwaririria twina mundu uria waragia wega uhoro witu thengio muno ndirakorwo ngiro ni urathi twina mundu uria waragia uhoro mwega iguru ritu twina advocate twina mutwaririria twina mundu uria thakame yake yaragia wega iguru ria miturire itu na koguo muthenya wa umuthi tukiririkana uhoro wigi gukua kwa mwathani witu Jesu Kristo ni wega turirikane ati we niwe mutwaririria thakame yake ni twaragiria maundu mega thakame yake niyo yatumire nie nawe tuhote guthii mbere-ini ya Ngai tukimuhoyaga wihia witu ukaga kuonekana tondu tuga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo umuthi ari muthenya wa Good Friday we ugukorwo gikungwira na njira hana ati kiurikio kiuri kinene kana hiwe uguthira fini kana we uguthi kanitha-ini Kristo wa Ngai arotigwira tha arotwenda muno makiria thiini wa ritwa ria Mesia Yashua Amen. Inooro shesheni hakuhe nawe.